Wĩra ũyũ wa gũtinangia cuba iria iteagwo thutha wa kũhũthĩrwo na njĩra itiganĩte nĩguo George Kĩrorio, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21, akoretwo akĩruta agĩcithondeka na kũgemia iria ciagĩrĩirwo nĩ kũgemio. Switch on the lights. Kĩrorio agĩtũtarĩria gĩtũmi kĩnene gĩa kwanjia biacara ĩno ya mwanya thengia ya ũkũrũ wake. Tondũ ndandĩkĩtwo kĩrabu-inĩ. Ũngĩona ngirathi ici ici cia kawaida mũndũ ekĩra maĩ mahiũ gagatũka. Rĩu nĩguo ndonire no convert cuba ĩyo ndĩmĩtue ngirathi. Ngĩtwo university, Technical University ya Mombatha, Technical University of Mombasa, njĩke diploma in civil engineering. No rĩu nĩ tondũ wa mbeca, rĩu ndiahotire gũthiĩ. Ũkĩona cuba ici cirĩkĩte gũthondekwo, waya gwĩciria nĩ wĩra mũhũthũ Kĩrorio arutaga, no kũringana nake nĩ wĩra ũrabatara mũndũ wĩrutĩire. Maya ũgwĩkĩra maĩ-inĩ mararu na gathabuni kanini, after some time nĩ maratathi maya nĩ mekuma, rĩu cuba ĩgakorwo ĩhana ũguo. Tũkũhĩhia tũcoke tũikie maĩ-inĩ mahehu nĩguo ĩ separate. Tũkenda kũmenya ũrĩa ekaga gũtigĩrĩra cuba iria ahũthagĩra itinatihangia mũndũ, thengia ya nyingĩ ciacio gũkorwo no itwarithĩrie mũndũ ũgwati-inĩ mũnene. Ũgĩtũmĩra ici cia thĩ ya P60 nĩ ũgũkora nĩ ĩratũka mũno. Rĩu yendaga ĩno tondũ nĩyo average. Hũraga na nyingĩ mũno tondũ rĩu nĩwona ĩno nĩ ĩ rough, no nginya ũhũre ũhũre biũ. Ĩno ĩ ũguo rĩ, ĩno tũtigũtinda tũgĩ smoothen mũno. Ĩ smooth na smoothen nĩguo ndĩgateme mũndũ. No rĩu korwo nĩ ngirathi ya kũnyua ta ĩno rĩ, nĩ ũkwenda ĩkorwo ĩ smooth biũ nĩguo mũndũ akĩnyua ndakaigue ĩ rough. Namo mathĩna marĩa mamũkũrĩire maitho wĩra-inĩ ũyũ arĩ? Thĩna wa capital, tondũ ngĩanjia ndiarĩ ona ciringi. Ndirĩ macini o yothe, ndĩratũmĩra ka drill ke hau na nĩ mũndũ ũndeithĩtie nako kwa ihinda inini. Na kũrĩ arĩa othe mamũnyitagĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ ndagĩte wa kũmera. No nyende gũcokeria andũ arĩa othe manĩ-support ĩte ngatho. Ngĩkĩmũria nĩ wĩra ũrĩkũ ekwenda kũruta, nĩguo okire na sample akĩnyonia wĩra ũrĩa ekũruta, nĩ wĩra wa cuba gũtinania cuba ici, athondeke ngirathi cia maĩ, cia maĩ na cia wine. Kwaga gũthiĩ university kana kwendelea na mathomo rĩ, ti mũico wa maica. Ngai nĩ akũhete hakiri wĩcirie nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩka. Kĩheo gĩaku ti kĩo gĩakwa, na ũrĩa ũngĩka ndingĩka. Nayo njĩra ya kũmũkinyĩra ũngĩenda kĩmwe kĩa indo iria athondekaga nĩ Ndĩna Facebook page ĩtagwo GK Bottle Craft. Kana kũhĩtũkĩra namba yake ya thimũ nĩyo 0 7 9 8 1 9 9 5 6 3. Mũgĩkũyũ augire mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia. Kĩrorio nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mbeũ njĩthĩ atĩ wĩra no woneke handũ o hothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ Kayole Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.